na nĩ ũkenda gũthiĩ na mbere na ũtongoria no nginya wĩbange rĩu tondu ũgĩgweterera mũno ngwĩciria andũ aitũ nĩ magire mwĩhoko na magĩkorwo nĩ makorwo atĩ rũhuho rũrĩa rwokire nĩ wamakuire na gũka kũma introduce ũndũ ũngĩ mwerũ na mũno rĩrĩa thikũ itigarĩte nini mũno ũndũ ũcio nĩ ũrarĩ mũritũ kũrĩ andũ aitũ tũtingĩmatuĩra na no tuge nĩ itua rĩrĩa rĩao maratuire na koguo tũkwĩhoka mwena ũcio kwagĩire mendirie gũthiĩ atĩ nĩ mwena ũgũkorwo ũkĩmasavu tondũ at the end of the day kana mũico wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ we mũikia wa kura ũgũteithĩka atĩa na hihi ona rũrĩrĩ rwitũ kana ona bũrũri ũgũteithĩka atĩa ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno ti kĩama ti rangi nĩ ũrĩa andũ megũteithĩka na mũndũ ũcio wathura rĩ wamũthura hihi tondũ nĩ rũhuho kana nĩ tondũ nĩ ũramũikĩtie ratiri-inĩ ũkona nĩ mũndũ ũgũkorwo agĩgũteithia kana agĩthiĩ gũkwarĩrĩria okorwo nĩ mbunge ya bũrũri okorwo nĩ governor ũrĩa wathura senator women rep kana ona okorwo no MCA waku to kuga wathura kĩama tondũ kĩama gũtirĩ hĩndĩ kĩama gĩgakũrutĩra wĩra mũndũ ũcio binafsi mũndũ ũcio kĩũmbe ũkamũikia ratiri-inĩ ũkarora kana ũkũmũrutĩra wĩra na no njuge ndĩronire ona kwĩna ũgarũrũku mũingĩ mũno kwĩna andũ aingĩ marokire independent amwe maregirwo nĩ ciama amwe makimwo tigiti kana magĩthi makĩhotwo gũkĩgĩa hihi na wĩici wa kura hĩndĩ ĩrĩa gwekagwo nomination arĩa mekire nomination urona nĩ kwĩ andũ marahotire kwĩrũgamia ta andũ kĩũmbe thĩinĩ wa mbunge ciothe cia county assembly na mbunge nene na senate ndiaroraga mathabu o ũguo ndĩika handũ ngona Kenya nĩ ta maita matatũ kũrĩ arĩa mathurire Kenya Kwanza kũrĩ arĩa marĩ Azimio na nĩ kũrĩ arĩa matoimerire tondũ angĩkorwo tũrĩ andũ milioni 22 rĩ na andũ arĩa mathuranire nĩ andũ milioni 14 rĩ koguo hena ta milioni 8 etathuranire ũgwĩciria nĩkĩ hena ũndũ ndĩronire mũno kama ũrĩa tũrarĩ Mombatha tondũ thutha wa gwekwo gĩthurano kĩnene twathire Mombatha kũgeria gũteithĩrĩria gĩthurano kĩa ũgavana kĩa Mombatha na niĩ ndarũkĩte mwena wa Mombatha kama andũ aitũ nĩ matete mwĩhoko he andũ kategori kenyambĩrĩria na arĩa matathuranire aya milioni 8 magwagwo na twathurana rĩ either disappointment mũndũ ũcio ndatũteithagia kana ndarĩ tũtirutwo na ũndũ mũnene hena kategori ngiugaga ona ndathura mũndũ ũrĩa ndathura tu ũheagwo certificate he mũndũ ũngĩ predeterminaga nũ kũheo certificate ya mũndũ ũrĩa wathurwo koguo rĩ woni wakwa ndũrĩ bata kwa mũndũ ũcio akona ndikumĩra to rĩngĩ ndaumĩrire ũrĩa ndathurire makĩ disappoint kana wakerĩ mũndũ ũrĩa ndathurire tiwe waheirwo na ngĩigua ta right yakwa yatuĩka denied ngĩthiĩ taũni ya Mombatha he andũ ndakorire makoragwo mena tuk taũni-inĩ hau hakuhĩ na Mwembe tayari na ngĩmoria kaĩ mũtarathi gũthurana nĩ manyonire kana makĩria twathuranire rita rĩa mbere tũraiguire right itũ nĩ yatuĩkire denied tũtigũthiĩ gũthurana rĩngĩ tũtigathurana tũtirĩ na reason ya gũthiĩ gũthurana koguo he andũ makorwo mahana ũguo makona matirĩ na ũigĩrĩrĩki na ningĩ ona economy ũrĩa ĩrarĩ thĩ mũno wakĩona rĩngĩ mũno atĩrĩ niĩ ndirĩ na tigiti ona wa kuma Nairobi gũthiĩ gwĩthurana gĩcagi ũguo ndakĩndĩkithĩtie kura yakwa gĩcagi koguo hena reasons icio nene mũno no na nyende kuga mũndũ wothe nĩ he bata ũthurane tondũ kwa gũthurana wathura mũndũ ũrĩa ũtarendaga kwa gũikia kura nĩ gũthura mũndũ ũrĩa ũtarendaga gũikĩria kura koguo he bata andũ maka exercise right ĩyo na tuĩke civic education mũno ya andũ aitũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũtũma mathurane tondũ he ũgwati mũnene atĩ mĩaka ĩngĩ gũka no andũ no mage kumĩra na hihi no tũgĩe kona twĩcirie kana no kũgĩe na ũndũ ũngĩ wa kũ-establishaga nũ gũkorwo kana ciama kana nũ gũkorwo arĩ mũtongoria tondũ andũ kumĩra ũgathiĩ ũkaigua rĩngĩ nĩ kura nĩ ciaiywo kana nĩ ciongererwo kana nĩ cieka atĩa andũ kũigua marĩ na ũritũ ũcio wa ngoro nĩ ũndũ mũritũ mũno no hihi no tũrore nginya mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa mathuranaga wa kerĩ he andũ arĩa mathurire andũ a Azimio he andũ arĩa mathurire andũ a Kenya Kwanza na nĩ almost 7 million people makaigua rĩngĩ nĩ mathurire Azimio na makaigua right yao ndĩonekanire no nginya mũndũ ũrĩa gũthurwo nake oke na agĩe na nguga tone ya reconciliation kana ya gũcokanĩrĩria na no wega onake mũtongoria wa Azimio agĩe na kanya ga kwĩyumĩria na kwarĩria andũ ake tondũ ngoro ciao nĩ ndwaru he andũ ngoro ciao ciĩ ndwaru he andũ ona makoretwo matakũhota ona magĩthiĩ wĩra-inĩ mũndũ akaigua ngoro yake nĩ ndwaru na no nginya tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcokanĩrĩra na andũ matikauge na tũnua atĩ ũraugaga atĩ nĩ ndathurwo tondũ tũrathurire speaker arauga niĩ ndĩ speaker wa andũ othe mũthenya wa ira no nĩ aramenya kĩngĩ kana andũ aingĩ mũno hihi matiramũ-prefer-ga tarĩ speaker wao koguo na mũtongoria wothe na to thĩinĩ wa bũrũri ona we wĩ MCA
kana we MP kana senator kana women rep ti andu othe maguthurire no riria gutua kuruta wira urutire wira andu othe na gwicire mundu urageri ura attemptire muno thiini wa bururi wa Kenya gwika uguo ni mutongoria wa bururi gwitu Uhuru Muigai wa Kenyatta to tuonire mwaka wa mbere wa 2013 nginya 2017 ni ahanire muno tathie kuri andu aria matamuthurite akigeri kumwira nie ndi president wa nyunyu wothe no riu no ngiumagara kama wothi kuruta Mombatha na kuunda hea gukura nyingi muno uthi kuruta ona Githumo kwina mabarabara makitwo manene muno na kwi mauthi wa na mbere ngirwa nginya horo wa port na maundu maria mangi mekitwo muno na kuunda hea gukura nyingi ta guku gwitu koguo he bata mutongoria wothe kugia na balance ya gucokaniriria andu na andu matigaikirio mwoko na gutikage kinyururi ona mwa guthura ni nathurirwo mutandu riu ni nie ndiho kanyururi kau na tumathara tuweho tunini he bata mutongoria wothe erore muno tondu ni Ngai urakuhire kanya kau ga gukorwo hau ihinda-ini ta riu utungatire andu na mundu ndendagwo ni andu othe ona aria marathurwo ni ngumera tondu ni ngithuritwo rita ria mbere na ngathurwo ria keri hindi ria waikirio kura muthenya ucio warika uyu ungi kakuota karia maraguthurite nio mambagia gukuhura na andu me hakuhi nawe muno nio mambagia gukuhura koguo kikinya miaka 5 ri ni ugakorwo ogite arata ingi muno eru na amwe aria marera taku makorwo matiriho koguo he bata andu magie na relationship njega na marutire muingi wira warora Mheshimiwa Wanjiru wa Chege waikia maitho haraihu urona rucio rwa Mugikuyu ruhana atia rucio rwa ndwanyu heno gwati na heno gwati na no nyende kuga uguo tondu nie ni gikoretwo ngingirana na ndurire ciothe kahinda-ini gaka na njuga nie ni njokagire Ngai ngatho tondu wona hau ndathire rimwe ni maragia makariganwo ndi Mugikuyu na ukaigua miario ria mekwaria ile ndari Mombatha ni twagire na kanya ucamanio na Gikuyu itware makorwo Mombatha na ndathumire kanitha wa PCA uitwo Milele na gikena kuona andu itu ni mathire kuu na magikara mena ciana imwe ni youth very vibrant na kuna ngemena twana tunini na he kiugo kimwe ndamerire ngimwira Mugikuyu magarite ugathii ugaikara kundu kungi menya gwikarania na andu ndugaikare tu ukiuga ndi Mugikuyu na o niguo ngwenda kurumirira menya andu acio maikara ku mendaga atia no menye gwikarania nao tondu andu nio indo na tutingikenda gwakinya handu ati agikuo mambie kumakwa inyu muikarite ha mukambie kurocoka ikwanyu tondu mugucoka mugunda murangara kuria kungu gutire migunda na kuo wathire no wathire ukigura mugunda no gikara koguo ndu rio gituma kugie na uhoro wa kunyitanira wega ni gwikara kumenya gwikarania na andu na guthikiriria ruga ya uria maroiga na kwa kwihura githuria teru ithu ni ithu turi kana ithu tuhana tarurire rwito to turengerwo to determine no nima no mu determine no na mukiuga ni mutu amatwa kuringana na Gikuyu kiria kingi thiini wa bururi wa Kenya ukamenyaga kuria wikaire nikuo kwanyu na andu ni oindo koguo he bata munene muno makiria muthenya wa ira hindi iria kuraikagio kura ndirathikiriria miario ya andu na to andu aria atime Azimio kana me thiini wa Kenya Kwanza ni marauga bururi uyu no nginya ukorwo riathagwo ni Gikuyu na Kalenjin ni ciugo kama undiracikuire na ngoro yakwa iramaka ni rarituhia muno koguo ona korwo ni tukugia na chance ya gukorwo turi thiini wa thirikari tutigatuike andu akwigutha githuri tutigatuike andu akuonanagia ta tukugia na tumatharau tondu he andu angi thiini wa Kenya maigua atari tamatiganeirio kana tondu ti aingi o ri matire na waingi wa andu ri magakorwo ati makaigua ithu tiri hindi tungikorwo tukinyita utongoria thiini wa bururi ni wega tu embrace community ciothe na muno makiria kama utwambirie kurora atongoria ti kuringana kana ndi muiku kandi munjeru kandi mukarijini kandi ki no tugie na mumathai he mundu murorie mumathai riu we tondu mumathai riu atiri no gikorwo wi mundu mwega ati thiini wa bururi wa Kenya ri no heo chance ya gwathana marauga ndingiheo ni tondu tutiri aingi ti horo wa wingi wa andu na wega tondu wingi witu ni tumaga hihi tukakigia na privileges no tutigakorwo ati undu ucio no tumenwo ni ndurire iria ingi ona miario-ini itu mikarire-ini itu to embrace andu aria angi tondu he bata muno Mugikuyu amenye ati twi thiini wa bururi wa Kenya hindi ya kugigakinya na kwiri ndoreti uguo hindi ya kugigakinya andu aya angi othe manyitane na manageria ukorwo ati ni andu aria against ithui no tukorwo turi ugwati-ini munene muno koguo tuikare na kwenyihia tuikare na kwenda andu aria angi na tuhingure mrengo tu appreciate ati andu othe matigikara uria tuikara kamau andu othe mwikiraga maundu ti uria tiguo ithui tuikaga na tuige gutwira andu aria angi macira aya ati nio mahana matikaga tondu mundu wothe ombitwo na muhiano wa Ngai na ni unique ori ikaraga haya Julius Kairo ni akugeithia ndageithika muno a true fighter you fought hard for both Jubilee and Azimio asante sana riu tondu turakuonaga micemanio yothe handu hothe baba ari Wanjiru wa Chege ndaragaga
uramuonire mundu uhana atia Raila ni mundu aina gani gwenda kumu describe na kaundu kamwe Raila ni president ro twafatairie kugia nake tene muno thini wa bururi wa Kenya hihi tutakagia na ni undu wa utumaga uratuma ngoro yakwa ikainama ti tondu he mundu menete no ni tondu twana mucambie na twana korwo ona ria ndaingiraga siasa nie ukungikura kama utugikura twara no tutingihikio ni njaru na ni ukiuria gwagithiaga yari wengi ndikwenda gugitenderia giko kia umuthi na hindi ria ona twakutwikire ntugukorwo twi thiini wa kabarabara kamwe na Raila ni ndahanaga ta ngumwitiga tondu wa maundu maria twanerwo ihia kana muganga na tukiuga no ria kiumbitwo ri ombitwo ni akimbitwo nake ona mumbire wake unique kogwo ti mundu ungimuona hihi wicirie ono wone ta ungihota kumu approach ni mundu hihi ungiamba kumwitigira wa muona no thiini wa mundu ucio ugwitwo Raila Amolo Odinga ni muthuri wi ngoro nene muthuri mwenyihia mutongoria accessible ndigwiciria he hindi ndanageria kumurati tondu ndirari ati thiini wa utongoria ona thiini wa mbunge ndi hindi ndanamuhurira thimu ngamuhurira thimu hingienda kumura kaundu akagucokia thimu ngoro ndekuoya na ni mundu wigitio kinene akwenyihia na mundu wa andu na ni mundu wigaga iriko ciake andu akiari othe mwana korona utarora unjire ni muteti uriku ati Raila hindi ria ri muteti kana hindi racaragio ni thirikari ya Moi athi yake hitha kwa Orengo kinya umuthi uyu matire matikana na Orengo urore andu ria arerete ni mundu mucokete gakorwo ari mentor munene muno andu ria mambanirie nao siasa kinyagia hinda-ini riri makuagoro nake tondu ni muthuri mwega na muthuri wi ngoro nene muno undu ungi nie itoi ni kaundu gaka karehirwo na njire gwacokera hato ni gakirehirwo horo wake na gwitigira Ngai kana horo wake na kanitha ni muthuri uthia kanitha wa ACK no akorwo ti ndekaga maundu ma kwionania kana kuonekana hihi agigithie kanitha ro muthe kana maundu maria mangi mothe no ni mundu very God fearing mari na mutumia wake gwitwo Mama Ida nake mutumia wari mwarimu mutumia avutirwo Kenya High School tondu muthuri wake ni ngira thini wote tina ari thini wa detention mutumia wareretwo na twake wi ngoro nene ndathire gucera kwao ugikinya ogwo ni mutumia orakwira ukira cai akuonia ke guonia gwako kuhana ungenda kuhoya tu nyumba ihoero ikoragwo haha mutumia mwega korone ni ngirendire ni ngiru hihi mutumia ngirari first lady mwega muno no uhoro wa Ngai ndukigire mugaru ne gutire regrets ugikororo nacio kogwo muthuri ucio gwitwo Raila Odinga ni muthuri wirutire kana wirutire kuruira bururi wa Kenya kuma miaka yo ithu tugiciarwo agathia akageria akaukinya na ni mundu takuaga ngoro kama unginya hindire turathia ona kucaria horo wa speaker ri na nona ni agwire ni ku ndara mwiri wake nduraiguaga wega ri muthuri wi hakuhi ukinye miaka 80 ri ena miaka 77 riu ri no urona ni muthuri powerful ni muthuri una hinya wa mwiri no arerutira mucamanio wa Raila no ukinyaga mbere na no ukoragwo agitia mucamanio yake na no ukoragwo akirora maundu make. It is amazing kana na miaka yake ndio kaithu twikinya miaka yo ndona gandu amwe makimuruma makiuga ni mukuru na Raila ndari mundu ore nda ukihikia nda utongoria no umenye muthuri ucio na miaka yake ni no hoe Ngai ati gikinya miaka yo yake gakorwo na energy and zeal ati turathia tuweka campaign 4-5 na ndanoge na acoka gikinya gwa ikinya tugicoka thiini wa Nairobi no nginya rithie gym no nginya riroka gym koguo ni muthuri Ngai arathimite na njuge hihi ni mutongoria uria bururi wa Kenya utakagia no ni uria twabataire kugia na ni angiracenjirie maundu maingi muno thiini wa bururi wa Kenya. Karanja wa Ndungu no wakwa nyuko uria Murang'a ni arakugeithia ndageithika muno Karanja na njira ni makwendete. Thank you. Ona mundu gwitwo Mugo kuma kuria Gitengera ona keno ara neana ngeithi riu Mheshimiwa Wanjiru Wachege inyue andu Azimio ngoro cianyu ni honu ni mwitikirite riu ati Mukenya ni aratuire itua riake na arauga kwenda Kenya kwanza gwitikira no nginya twitikire tondu thiini wa kihitahitano giothe na siasa ikoragwo ihana karata no uria na no yurire no ndigukuhenia ngure ngoro citu ni honu ni gukorwo i process ona tuikara thi no nginya turigia na mucemanio ngoro wa ajumbe aitu mucemanio wa atongoria aitu tuurie kuma hau tugwikara atia kana hi ni maundu mariku tugukorwo tugithingata tuhe maundu maria turai na desire muno mathina mbere ona tutari thirikari ni maundu macio tungihota kuma push atia thiini wa bunge koguo no nginya tugie na giikaro gia gwibanga ngoro ti honu no gwitikira ntutikirite tondu
ihinda rigukinya mundu agithie bara-ini uthia hotane kana hotwo akoguo asiekubali kushindwa si mshindani koguo ithu turi andu megitio agwiciria nduonete andu aitu nyambe ndimacokerie ngatho tondu this time nocio nundu munene gwiciria mutongoria witwo Uhuru akaririkanwo muno ni ati gutinagia na ngui thutha wa ithurano niki ugwiciria niki kiragiriria kugia haro tondu atongoria acio aitu ni marakoretwo makionia andu aitu uhoro wa kwaga kurehe ngui na uhoro wa kunyitana ta bururi wa Kenya Kamau ni ndirathiaga Githumo tene kana mbere iyo ngikinya nie ngambia kuigua guoya ona tutumitwo wira-ini oikinyo wona ndungera kurara thiku igire ngoro murare no nginya to nginya urare ugathie no gacoka to ni wigua hata wi kondo strange umuthi wingithi Githumo Kamau ona nginya lift kuma airport rikuheo ngari ya buri riu ni mwene njitagwo Nyar Kisumu getonya Siaya ni undu wa goro muno ati andu acio ni tuingiranite na tukanyitana nao na ati riu thiini wa bururi wa Kenya ndita Sabina Wanjiru wa Chege ndathie turukana he mundu njui ingithie mona wa Gicua-ini he andu njui ndathie Meru he mundu njui ndathie Kamba-ini ona taru ndathie gakora mbuge gukora mundu wakura ni wokite na mwanjikire campaign kana wakorie gwitu aria tutarakiri hamwe kanjani mukite gwitu no Ngai ni munene uguo ngakena muno makiria ati siasa ni irathire kahinda-ini gaka no kire kindu kia goro twatigwo nakio ni urumwe wa bururi wa Kenya mundu wothe egwe ni Mukenya na ka appreciate ga mundu tondu mundu no tori ugiuga ati mushimi wa Sabina uhoro wa andu aria marathuri wa turona tayari ni mathiete mwena wa Kenya Kwanza no matina thuro maria Kenya Kwanza riu interest cia andu ikoragwo citigaine na andu ni matua kuringana na haria mundu kuona ni egutaithikira na no njuge weterera ti kuinaina aria makenda guthie kahinda-ini gaka gutire mundu ngimagiria tondu ni their right as of association kuri na hihi aria megugieterera na mieri 3 riu batithiete tondu mieri 3 githire ria gukorwo agreement iria ciariho kana witikania kuria kwariho kwa coalitions tondu kuri before kana mbere ya ithurano na thutha wa ithurano no meguthie ingi na thiini wa siasa ni guthiaga kuringana na uria maundu marathie koguo mundu ohota guthie mwena ucio ngoro ni kwona andu ake meguteithikira hatire na bara no athie mundu kuona ni ekuhota kurugama na maundu maria onete ni muthini wa Azimio na one ekwenda gwikara thiini wa opposition gwike checks and balances ari thirikari andu acio no megwikara no mundu ni amenyekaga na ni wega mundu amenyekaga ni murugamo wake rimwe murugarugo munene thiini wa siasa umuthi ugire uguo rucio ugire uguo andu rimwe ni marusa makaga kwihoka ukoneka atiriri we urenyitire kagoti gakana niguo kwahanite nginya bunge ria turariho ndenyitire kagoti gaka mugwa kangethe tondu ndenda kuingira bunge no wona ni kiura kiaringio ru ikauga nikio kiaringia akinya mwena uria ungiri akauga potelea mbari akambiriria kaundu gake we murugamo waku ni uriku ukurugama o haria riu no amenye riu na nie nginominite tone Jubilee riu koguo no kurora ona muno makeria andu itu tondu aingi aria marathi thiini wa Jubilee meja na ndimere acio ni ngumera they are soldiers ni thigari cia goro na cia bata muno ndionire no mheshimiwa Kiaraho wa kuria Karau na mundu witwo Kwenya mheshimiwa Kwenya wa Kinangofu no tu marathurirwo ngeyuria atiriri tondu nani no ndira research ni kiama kia Jubilee kiramenirwo ni andui kana andu ni kurakari mararakaritwo ni President Uhuru maundu macio meri ni maratwarana hamwe tondu kiama kia Jubilee mutongoria witu etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na twagirire na mbegu twendeirio ya kunyarara mutongoria witu no ngirona mitandao-ini nyona makiuga mariza ende agakina ona arauga ni eguthie na aramera ni ngurikia na thie no njuge tumenyerere muno Gikuyu tutikanerire mutongoria wa bururi haria maundu maria ngirekire ni arekire maria hitwa muritie mama barabara na kina maundu maria mangi ni atwikire na gwitu ni maongerera miaka 10 ti ugo kwahanaga kuma riria president oirio tongoria na ona hendere igwa magibanga makugwituka ati athi kuneana ruhiu kana ku hand over power ni mabangite ukamugiriria ona mungugiriria Uhuru mukaugereria mathaa mere kana ithari kana ndagika 30 mugiririe no horo cio thire na inukire no nguria atiriri we watumo guthi kugiriria wagain nake na ngoro ya mutongoria ngeina matondu mutongoria wothe mwega kana murua athuragwo ni Ngai ri ngoro yake ngeina mari we wetiga koguo twemenyerere muno maundu mana turenda gwika Kamau kiama kia Jubilee otogwo waigwa ni twagire na gukorwo tukiingira grassroots na ngwiciria ucio ni undu mwambere ni ta rumu nominated member wa Jubilee tugwika ndiradimaga ndathire guku kwa ODM uikinyo uranyitwo geni ni chairman
wa ODM mena nginya chairman wa ward koguo kiama kiu kina meri thĩinĩ wa matũra nĩ mweine chairman wa ũrĩa wĩ ward ũngĩenda gwĩka kaũndũ ka ward nĩ aramenya andũ arĩa ehokeku thĩinĩ wa ward yake na arĩa manyitĩte kĩama kĩu no kĩama gitũ kĩa Jubilee twaka ithurano tũtiacokire gwĩka grassroots kwa tutire na representative kuma ona nginyagia ũmũthĩ ũyũ tutire tweka grassroots ya Jubilee kuma harĩa ũngĩthiĩ ũrie hau itũra rĩa nyuno wa Jubilee gũtirĩ ũngĩrora Kanu kĩrĩa atũmĩte Kanu ikare mĩaka mĩingĩ na ndĩronire Kanu nayo nĩ kũninwo ĩraninwo siasa ituĩkĩte very interesting wathiaga nginya ũmũthĩ ũhe mũthuri wa kũgĩcagi ũtũria gataiga ka Jubilee ka Kanu ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũrie mũndũ wa Kanu ndũngĩha nginya life member na kĩũguo koguo Kanu yarĩ ona ũrugarĩ wayo he bata kĩama gĩothe kĩa ũteti kũgĩa na andũ ao thĩinĩ wa matũra ti andũ maumage na kũu taũni magoka mũgakora mĩkora kana mbũrũka harĩa mbũrũti makamwĩra ithuĩ haha nithuĩ tũmenyaga gũkũ gĩcagĩrwo gũbangagwo acagei na mũndũ wanyu tondũ na mweka campaign mwainũkarĩ mwatigao no mũke campaign thaka mũno na njega mũno mwatigao no mwatiga arangire kaũndũ kau mwaria no mwatiga amũcokanagĩria guo nĩ mwagĩakia mwaki mwega mũthaka mũno no ngũcia kana rĩciendaga gũtũnganio mwatiga gwatũnganagie ngũ koguo hau nĩho kĩama gitũ kĩagĩrĩire kageca na tũgĩkorwo tũtiahotire gũkorwo tũkĩingĩrana na andũ o ũrĩa ngwĩrire andũ nĩo indo ũngĩraihĩrĩria andũ ũngĩgacoka kũmakinyĩra nĩ mekũrigwo we wĩkanyũ nĩ mũthemba no ũngĩrora ngo nĩ ta the president elect Dr. William Ruto akoretwo akĩingĩrana na andũ akathiĩ akora andũ a boda boda akathiĩ kanitha geka harambe akathiĩ akahoya na andũ akaingĩrana na atumia koguo mũndũ ũcio agĩtuĩka mũrata wa andũ na ndacokera ũrigĩ Kamau andũ nĩo kĩ indo tũkuhĩrĩrie andũ tondũ andũ nĩo indo rĩu rĩ rũciũ rwa kĩama kĩa Jubilee rũhana atĩa tondũ harĩ mũndũ ndaiguĩte andũ akĩgeri kũhanania kĩama gĩkĩ kĩanyu kĩa Jubilee kĩama kĩnene kĩama kĩarĩ kĩnene rĩu gĩũkĩte level ya Wiper ona Wiper anga nĩ nene tondũ na magavana inyuĩ mũtirĩ na gavana ũmwe twĩna gavana ũmwe twĩna Jube 28 na Wiper ina Jube 24 koguo no tuge twĩ namba ithatũ kumagia kwĩ ODM mũraumire namba ĩmwe mũroka namba ithatũ na umenye kiama kiria kina namba ĩmwe mwanake ũguo nĩ ahũragwo kĩboko kiama kiria kina namba ĩmwe rĩ umenye no kiama andũ arĩa me thĩinĩ wa kiama kia namba ĩmwe no marĩ thĩinĩ wa Jubilee koguo kiama kia namba ĩmwe nĩ mwatũkano wa namba ithatũ koguo ndũgatũre mũno kiama gĩkĩ kĩa namba ĩmwe rĩ ngoro rĩ nĩ ndune na igũrũ makĩhakire rangi wa yellow no nĩ kuga atĩrĩrĩ gutire wiriraga githitage gatia tagicoka na he muthungu ga if you lose don't lose the lesson ni atongoria kana utongoria wa kiama kia Jubilee mamenya haria matarire makinya macokie ruiki mukaro ni uroni andu aitu ta Kiunjuri na Moses na mundu gwitwo Kavogo maina ciama ciao no ciama ciao ni ciagire kunyita thinga tondu nao matengerire kwendia ciama ciao hindi ria gwakinyire ni hinda ithurano makioneka tari o candidate maracera ithurano no matire na uhoro wa grassroots koguo he bata mundu ukwenda kugĩa na kiama gĩake na to kia Jubilee ambĩrĩria rĩu no thondeke kiama wega haya thengio nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩ wagĩthio nĩ mũndũ etagwo Kibeti na wa kũrĩa Mũrang'a Kibeti ni wa gwitũ gĩtugĩ ndagaithĩka mũno aranjĩra arakuona agakena na igua ũrĩa ũracira Ken Kĩbunjia Gĩthũrai arauga Kamau nĩ twaigua tũrũgano tũtũ twa atĩ andũ Mount Kenya mwĩmenyere mũtigatwarwo opposition hau nĩ kuo mũrĩ gũkũringana kana andũ me opposition niĩ ndĩ thĩinĩ wa opposition na gũkũringana na we ũrĩa we opposition kana ũrĩa we thĩinĩ wa thirikari na nginya sustainability ingĩenda kuga atĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno ti gũkorwo opposition kana gũkorwo mwĩ thĩinĩ wa thirikari ũrũmwe wanyu ona arĩa me thirikari-inĩ mangĩthiĩ mambie mbara na mambie kũrĩana megũkorwo matete tuothe ũrũmwe wanyu andũ a Mount Kenya nĩguo wa bata mũno na mũmenye gũikarania na andũ arĩa angĩ ũguo nĩguo ingiuga ũrũmwe witũ wĩ bata coke tũmenye gũikarania na andũ arĩa angĩ na tũcoke tũtuĩke andũ a gũkorwo tũrĩ andũ ehokeku irarĩ mbica njũru mũno rĩrĩa ũkuona andũ aitũ amwe atĩ nĩ ũroneka nĩ wathiĩ kĩama-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩtũgeria mũno ningĩ ũgetũrwo kanyamũ gaka ningĩ ũgathiĩ mwena ũyũ ũngĩ mũkoneka tarĩ andũ matarĩ na mũsimamo reke tũhetĩke gĩtĩo waugua nĩ karaini gaka thiĩ nako kĩrĩa wĩtĩkĩtie rũgama na kĩrĩa wĩtĩkĩtie no nyende tũcokie ga confidence kau tukoneka tarĩ andũ akwenda
kuheo tubesha gukana kugura tubesha tugie andu agutwika andu ehokeku na andu akugia na musimamo koguo go ni gwingienda kuhoya muno andu aitu no Mheshimiwa Gachagua tondu nwe ugiuga nwe ru thiini senior muno thiini wa Gikuyu-ini ona uri munini wa president thiini wa bururi wa Kenya wecirie na ningwenda gukuhe challenge muthenya wa muthi uri ungicokanirie ruriri tondu kahinda-ini gaka ruriri ni runyaganite muno na tukiri na andu aingi maragicokeria Mwangi wa Kĩũnjũri Sabina makiri okuo ni wega nyumba itu tuikare na tucire niguo thengi muno Mheshimiwa wathani ukaneana muthenya wa keri kiumia giki kingi kuma gwi president wa kana tuthie president wa gatano andu niguo makona power uri eneanago na niguo gakena gutuke no hari oroka no hokaroka muthenya uri ungi andu medane thengio andu medane thengio Mheshimiwa nindi gwitaga kaingi ugoka tugacambua maundu maya ma siasa riu ni ndiuka kaingi tondu na ujitikirie nyambe njokerie andu a Murang'a ngatho tondu tiganio hari anginyite tigani andu a Murang'a na muno njuge tigani Ngai na andu a Murang'a makihe chance ya kumahe ya kumatungatira tiganio ndingiuikaine na ndingire hari anginyite na ni nyihaga muno na gacokia ngatho kuri andu a Murang'a na ndimwirona ndi haha riu bunge maundu manyu ndimaroraga na njira nene muno itana ikia maitho bururi-ini tondu akiripresent bururi wothe wa Kenya no ndimuroraga koguo Ngai witu amurathime ni ndimwendete na tuige wendo ucio asante thengio muno njoroga wagithithio kai mwena Fred Kahura mutwenderie migunda nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe kindu ndamenire no mehe Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Schoolflix data pack.